Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo 11 kamũhari kemwe nginya ga 18. Na rĩrĩ, atũmwo na andũ arĩa metĩkĩtie arĩa marĩ Judea magĩkĩigua atĩ andũ a ndũrĩrĩ o nao nĩmamũkĩrĩte ũhoro wa Ngai. Rĩrĩa Petero ambatire Jerusalemu, gĩkundi kĩa arĩa metĩkĩtie ũhoro wa kũrua gĩkĩmũruta mahĩtia gĩkĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire ũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ arĩa matarĩ aruu na ũkĩrĩanĩra nao? No Petero akĩambĩrĩria kũmatarĩria wega ũrĩa maũndũ mekĩkĩte akĩmera atĩrĩ, ndarĩ itũũra-inĩ rĩa Jopa ngĩhoya na niĩ ngĩona kĩoneki, kĩndũ kĩahanaga ta gĩtama kĩnene gĩkĩharũrũkio kuma igũrũ kĩnyitĩtwo mĩena ĩna gĩgĩũka o harĩa ndarĩ. Ndakĩbara wega ngĩona nyamũ cia magũrũ mana, nyamũ ndĩa nyama, nyamũ iria itambaga thĩ ta nyoka, ona nyoni. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũkĩnjĩra atĩrĩ, Petero, arahũka ũthĩnje ũrĩe. No niĩ ngiuga atĩrĩ, aca Mwathani, amu gũtirĩ kĩndũ kĩ mũgiro kana gĩ thaahu kĩrĩa gĩatonya kanua gakwa. Naguo mũgambo ũkiuma o igũrũ ũkĩnjokeria rita rĩa kerĩ atĩrĩ, kĩrĩa Ngai atheretie ndũkanoige atĩ kĩ mũgiro. Gwekĩkire ũguo maita matatũ, na thutha ũcio ciothe ikĩoywo ikĩgucio na igũrũ. Na rĩrĩ, ihinda o rĩu athuri atatũ magĩkinya nyũmba-inĩ ĩrĩa twarĩ, matũmĩtwo kũrĩ niĩ kuma Kaisarea. Nake Roho akĩnjĩra atĩ thiĩ nao o na ihenya. Nao andũ atandatũ arĩa metĩkĩtie magĩgĩthiĩ hamwe na niĩ, tũgĩtonya nyũmba ya mũndũ ũcio. Nake agĩtwĩra ũrĩa onete mũraika arũngiĩ gwake nyũmba akĩmwĩra atĩrĩ, tũma mũndũ kũu Jopa agĩre mũndũ ũrĩa wĩtagwo Simon Petero. Ũcio nĩagakwĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgatũma we na andũ a nyũmba yaku mũhonoke. Na niĩ ndambĩrĩria kwaria, Roho Mũtheru akĩmaikũrũkĩra o ta ũrĩa tũikũrũkĩire kĩambĩrĩria-inĩ. Hingo ĩyo ngĩririkana ciugo cia Mwathani ũrĩa oigire atĩ, Johana abatithanagia na maĩ, no inyuĩ mũkabatithio na Roho Mũtheru. Angĩgĩkorwo Ngai nĩamaheire kĩheo o ta kĩrĩa atũheire ithuĩ, rĩrĩa twetĩkirie thĩinĩ wa Mwathani Jesũ Kristo rĩ, niĩ ndakĩrĩ ũ atĩ nĩingĩahotire kũregana na Ngai? Nao andũ acio maigua ũguo magĩkira, makĩgooca Ngai makiugaga atĩrĩ, Ngai nĩahete ona andũ a ndũrĩrĩ ũhoro wa kwĩrira mehia mao nĩguo matũũre muoyo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 42 na 43. Narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. We Ngai, ngoro yakwa ĩkwĩrirĩirie o ta ũrĩa thwariga ĩriragĩria tũrũũĩ twĩna maĩ mahehu wega. Ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, ĩ nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. Icokia, ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Tũma ũtheri waku ona ũhoro waku wa ma indongoria rĩcio, injokie Zayuni kĩrĩma gĩaku gĩtheru, na hekarũ-inĩ yaku kũrĩa ũikaraga. Icokia, ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Hĩndĩ ĩyo nĩndĩthiĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, we Ngai, o we Ngai ũrĩa ũrĩ kĩhumo gĩa gĩkeno gĩakwa. Nĩndĩkũgooca ngĩhũraga kĩnanda, we Ngai, Ngai wakwa. Icokia, ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Rwĩmbo rwa Injiri. Alleluia, alleluia. Niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, nĩnjũĩ ng'ondu ciakwa, o nacio nĩcinjũĩ. Alleluia, alleluia. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 10:1 nginya 10. Yesu akiuga atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ Mũndũ ũrĩa ũhaicagĩrĩra rũgiri akaingĩra gĩcegũ kĩa ng'ondu akaaga gũtonyera kĩhingo-inĩ nĩ mũici na mũtunyani. Ĩndĩ mũndũ ũrĩa ũingĩragĩra kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu. Ũcio nĩahingũragĩrwo kĩhingo nĩ mũikaria wakĩo, nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake. Nake agagĩta ng'ondu ciake na marĩĩtwa macio, agaciumagaria. Oimagaria ciothe, agacoka agacitongoria, nacio ikamũrũmĩrĩra tondũ nĩciũĩ mũgambo wake. No rĩrĩ, itingĩrũmĩrĩra mũndũ itoĩ, handũ ha kũmũrũmĩrĩra no imũũrĩire tondũ itiũĩ mũgambo wake. Yesu agĩkĩmahe ũhoro na ngerekano ĩyo, no o matiamenyire ũrĩa endaga kuuga. Thutha ũcio Yesu agĩkĩmeera rĩngĩ atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ niĩ nĩ niĩ kĩhingo gĩa gũtonyerwo nĩ ng'ondu. Arĩa othe mokire mbere yakwa nĩ aici na atunyani, na ng'ondu itiamaiguire. Niĩ nĩ niĩ kĩhingo. Ũrĩa wothe ũtonyagĩra harĩ niĩ nĩakahonoka. Agatonyaga na oimage na onage gĩa kũrĩa. Mũici okaga nĩgetha aiye, orage ona athũkie. Niĩ njũkĩte nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai ndathutũkanagia rĩrĩa ekũheana roho wake kũrĩ arĩa mahingũra ngoro ciao na metĩkia atĩ Yesu Kristo nĩ Mwathani. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ ũndũ wa wendo na tha ciake, Ngai nĩatũheire ũhoro wa kwĩrira mehia maitũ nĩguo tũtũũre muoyo. Nĩtũkĩagĩrĩirwo twĩmenyerere mũno tũtikagwe moko-inĩ ma mũcukani, ũrĩa wĩra wake nĩ kũiya, kũũraga na kwananga. No tũmenye nĩtwagĩrĩirwo gwathĩkagĩra mũgambo wa Yesu Kristo mũrĩithi witũ, ũrĩa wokire nĩguo tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.